Otoria Ngai ekire haria Eden. Haria Eden. Companion. Ona Adam akiona ni lonely akimuhe companion wetagwo Eve kana Hawa. Kogo number 1 ni companionship, number 2 recreation kugea twana. Mugaciara twana. Number 3 kugiriririo tharia. Niguo mwenje ugaga ni kugiririria mehia motharia na ya kana ni gukenania kwenda ni gukuaga indo nyingi na nikyo njuga andu matige kuga uhiki no urugamirirwo ni wendo. Wendo is an ingredient no niguo kicunje kiria kinene muno no ni kuri mangita trust ni kuri mangita communication ni igaga kihiko ni kuri mangita gwika maundu in togetherness no maya mothe maratindikwo ni wendo kihumo ni wendo wendo ni kindu kiu gita ona giti explain kagira when you're in love you can't explain what you're feeling but it's like you're crazy tiwe gutuika submissive ni kumenyaga he mundu iguru riaku ugika wega kene ugigwika wega kene ugiserve agigu-serve tondu na warume angi mauga hau ha submission ni ngombo reherwo muci never tiguo arakorwo erungu rwaku wamwite irio ni agukuhe tondu ni oyokire kuruga ona ndara explainerwo no kuri ungi ona tarikitie kuruga nerirwo iratwanga nerirwo ki yani ni ta ngombo areheirwo ku ni kuherithia ni from my research atumia acio matigaga thuri magithinika makaumagara mama tungaga ndiro citari cionekana ndiro citari cionekana ku kabokindirie gwaku uhoye Ngai akuhe forgiveness uforgive mundu uyu uhote kumutreat. Uri mwega mwiroreri wa metha ya Kagoni ndirakunyita ugeni njitagwo Monica Kagoni uratwirorera uri mwena uriku na mbere ndaya angikorwo nduri subscribe thiini wa channel ya metha ya Kagoni ngwiraga the biggest support ungituhe ni gu subscribe so na mbere ya tuthiete haraihu aborore ka button kau kandikitwo subscribe ni ka red in color u click hau na ni ukugia na ka option ga kureherwo bell o click ka bell kau nigetha every time twekira video ni uriheagwo notification ati twina video njeru. This is the marriage coach mwiroreri na ngehoka ni wikarite you are settled now giti-ini giaku wina karatathi na karamu ni undu wa kwandika notes na wina tumai twa kunywa ni undu wa riria kwa hiuha muno tukunyitanira na mutumia witagwo Mrs Esther Wanjiru Kiama na niwe turi thiini wa wabici yake kuri ataranagira. Karibu sana wa Kiama. Asante sana Monica. Ni ngatho ni uri uthiete na mbere na gutuhigia thimu ino yakwa iyurite messages especially riria waririe uhoro wa maundu mangi mwagereire thiini wa kihiko giaku na Kiama. I think andu aingi muno matuite itua ria gutigana. I think they reconsidered mathikiriria rugano ruu. Those are the messages that I am getting here. Na hena mundu rajerire atiriri title mutumia ngathari ndiukaga tu na kurugira ciana ciaku na guciurira nguo na kurugira muthuri irio mutumia ngatha ni ukaga I think na gutoria nditi nyingi muno nditiria ciukaga so thank you muno ni guturuta gwa Kiama na gutuhe knowledge iyo uhana atia kuma twatigana o mwega nyendetwo ni mwathani kwi mbere niguo ndirona kuringana tundu turia aranjika na kuria arangereria makiria kumenyerera niguo
na ndukionete mundu ukwenda mutirithanio kuru ni uraregire ni maraiguire haha iguru riera-ini koguo gukirione makuhia sirageria guikia mugambo cingihota no ndiracira atiriri kanyanga mbere. Haya, wakiama no nyende twariririe umuthi topic ikoretwo I think almost 60% ni iragerera thina uyu thini wa kihiko na ni uhoro wigie kumistritana thini wa kihiko kana gwikanira ruo. I think uguo ni gwingime explain wega muno ugakora mundu moyanire mendane riu handu ha kwendana ni ruo maturaga mekanagira na nginya makarwarania mirimo ukaigwa kwi warwarire depression kwi warwarire sukari kwi warwarire ni undu wa ruo ruria mekanirite mistreatment in marriage. Joriate nyajeriria hina a general question kihiko wa kiama no gia kugia ciana kana kiagirwo gukorwo kihana atia akenjari horo wa kihiko Christian tondu ona nigitwaranaga na kia ugikuyu ni tondu ona haria mutungatiri akiambiriria ni ataragiria kihiko ni giake. Number 1 ugaga ni companionship ni kugia na mundu wa guikarania nake agakuruta ihoru otoria Ngai ekire haria Eden companionship. Ona Adam akiona ni lonely akimuhe companion wetagwo Eve kana Hawa. Kogo number 1 ni companionship, number 2 recreation kugia twana mugaciara twana, number 3 kugiriririo tharia niguo mwe ugaga ni kugiririria mehia motharia na ya kana ni gukenania ugakorwo wi gikeno kia uri ungi. Haya wakiama so muthuri ndangikorwo ari complete atari na mutumia unless ena a special calling teria ya Paulu mafadha todo. I always imagine Adam mugunda-ini ena matunda mothe ena nyamu ciothe niwe mwathi wa indo Ngai kirikano kiuga Ngai ni okaga kumucerera kaingi na kaingi and he was still lonely. Yes. Na ndetheirwo muthuri ungi na kio makagio ni amaragura na thuri gwa thuri etheirwo mutumia na ungirora wone undu ucio ni sacred na ni wa gikeno ri kimundu giki kiona muhiki uyu noguo giathekire Adam ati this is the flesh of my flesh, the bone of my bones. Yeah. She shall be called woman. No iwa amenyarete okunemu ni amunemu na she shall be called woman. Kuguo mundurume wothe akibanga na gutua ni ahikanitie akoragwo arorete iritu othe akona tariu kagonionire no wangui na akimutwara gwake hakiri amwe agipromisanire ona ni hari uria twa promisanire ona munene hari uria memaririe nigetha riu tuingire turute wira ucio wa gutwika kuheana company kugia twana kurira utharia na kwendana na gukenania. Haya na kirikaniro ni giathite Ngai ni athite muthuri gwatha ni ende mutumia wake. Yes, Ephesians 5. What does that mean? Ati muthuri enda mutumia waku otoria Kristo endete kanitha. Kwenda ni ki wakiama? Kwenda ni gukuaga indo nyingi na nikio njuga andu matige kuga uhiki no urugamirirwo ni wendo. Wendo is an ingredient. No niguo kicunji kiria kinene muno. No ni kuri mangita trust. Ni kuri mangita communication. Ni igaga kihiko. Ni kuri mangita gwika maundu in togetherness. No maya mothe maratindikwo ni wendo. Kihumo ni wendo. Wendo ni kindu kiu ona giti explain kagira. When you're in love, you can't explain what you're feeling, but it's like you're crazy. Tiwe.
Nikio Solomon yaremirwo nĩ gũtarĩria. Akiremirwo. Augirwo na andũ ũhoro wa wendo ndarĩ aumenya. Akĩgeria kwandĩka songs of songs. Haya meranaga ngingo yaku ihana, tunyondo twaku tuhana, magego maku ona atarĩria ndamenyire. Ndamenyire. It's a mystery. Andũ makĩhikania makĩendana rĩ, na makĩhikania makoo mendanĩte magakinyaga thuru mũndũ. Wanyita ona he muini wa secular ine ati ririkana tukiendana twagaragaranagia mugeka-ine gugakia ni uria mendanite ni uria twendanire miromo ndingitigana ni uria tukicanire na Tom na Jerry no kurikanira ne rwimbo ti ndiraini no ndirakenda muno karimbo kau tondu riri kararia exactly what happens when you are newly married. Mutirekanagia niki giki gicoka guka gikaingira gatagati. Haya na before tuthiete hari niki giki giukaga andu makambia kumistritana ri Mùthuri muthenya last session ni watwarire Ngai ne to commander gatwike undu. He commands us. He commands us. And I think there's a difference between commanding and requesting. Like now he has not requested a man to love his wife. He has commanded him. He has also commanded a woman or a wife to take a submissive to the husband. What does that mean? Gutwika submissive ni kumenyaga he mundu iguru riaku. Ungika wega kene, ungigwika wega kene, ungiserve, angigu-serve. Tondu na warume angi mauga hau ha submission ni ngombo areherwo muci. Never. Tiguo. Arakorwo erungu rwaku. Wamwitie irio ni agukuhe. Tondu ni oyokire kuruga. Ona ndarabatara. Ona ndara explainerwo. No kuri ungi ona tarikitie kuruga nerirwo iratwanga nerirwo ki yani ni ta ngombo areheirwo ku ni kuherithia I think is a cycle wenda mutumia uyu wa mwenda nake ndaribataraga kurio thogithi ciaku ciha already ni acibangire already tondu aragucokeria kirio muheire. Alright, so na ndijira ukwira arume memenyerere tondu atumia ni multipliers. Uhebe guguhe mwana, uhe mbeca njike ka biacara cingihe, uhe rumena ngumene matatu, omi street gumi street matatu, rucio ti mucie. Haya na nikuo niho uhoro uri uthukire niho turi uhoro wigie rumena micii-ini na mistreatment micii-ini. Wakiama you've cancelled couples, you've met many people. Ni na njira iriku urona uria turarehe rumena thini wa micii itu? Hindi angwetire maundu maria mana ri wa umwe wa kurira utharia riu ucio ni unite tondu tuhikanagia turire utharia no riu tumire nja ithuothe ona tutiririkanaga ni kwari vows na mundu wakunanga vows ni ari ihera riake na niho turacokerwo kaingĩ rirehaga sexual sin yegethagwo nginya ni ciana so micii ni mihuguyu ni ta kuguruke ni utharia tondu mutumia arauga na ni ndikuhenwo ombane rugongo nyumbo kianda kari we ki I'm also human tuhamwe gutengerania matengeranitie njikite research ngakora arume amona ni ta kuguruka maragura macini cia guthima iritu ukimwi ona matikombora rumu riu o ngari-ini theini na ngari iyo niwe kuroke kuwe ciana ciake tware thukuru no yerekagirwo magongona ma sexual sin. Yes. Tajira ni what are we doing? Ni kuguruka tugurukire na ni mwathani atwiroreire ni ngwiraga kana kangiguruka gatengere ugikeraga wacha ri ungikarekereria gathikari kinya areithe gatiringagu ni kagwa riu ritagwo ndirona mwathani ekite atwiroreire twike uria tukwenda. He's so annoyed with us. Haya wakiama let me ask you hindi iria ni wagweta horo wigie utharia iri undu umwe turaherithania naguo na turekanira ngurara kihiko-ini. The moment one spouse either ni muthuri kana ni mutumia we ni mwihokeku thiini wa kihiko
no uyu ungi ni athie nja uyu wathie nja ekagira uyu ngurara cihana atia no cihoneke no ihone mangĩikara thĩ marie no nĩ nditũ mũno tondũ na warume andũ aramenya na ndakwĩrire ũhoro wa na andũ arambatwo na makaheo indo matarĩ marĩa no niĩ kairĩtu gakiuga nĩ for sure it's not normal love nĩ indo mamaheaga gĩgatirarutire ũira rĩu handũ ume ũkaheo ngũrũgũcio ona ũtoĩ nĩ ndwĩrĩ nikio mundu gwitwo Solomon augaga igano ni nyondo cia muhiki wa nini waku tondu no we uwi at least muthuri na mutumia ni mamenyanaga in courtship kidogo tutingikimenya fully no ni ukoragwo ukimenya ndathi na mundu murakari no ni aritiga ndathi na mundu ngorotaga utuku no ni aritiga ndahikia muhiki wa na chiriku kanua no ni arikihorera musenene kwa kwaria muno ni o no auga ni maguthio magithondeka no ndungithi kuria bara urohote andu utoi ucoke wicire ni guikara na thayu atumia ni mararakarire angiuga ati ni kuri ngoma cia kani atakiri ni ndaugire ndakorire ugikuyu gikiuga ndonaga kwombuka uguo guka cucu akauga one ngoma ciaka na ni cucu rauga tikarugo kau ni ngoma ciaka no ni nyonete ni ta matondu riri mundurume ukomaga na atumia igiri tinomo ono kimuona bara tinomo athia ate muhuguyu ono uyu akehugura ono uyu ndari thayu tondu ni igirwo ni ngoma ciaka na ni asinukagia nginya gwake na ngoma icio ciaka no imuonie kurume na mutumia no imuone kurega kuguire habithi no imuonie maundu mothe moru rumena ruru ni ruo ruratumaga akaruma mutumia wake utuko ni akimwira ona ti muthaka ta uyu toyo menake na ni ciro ndea bara ona ni ndeciria uthie na ni mukari ko uganirie na kuutoi ni ndu si nduwe wauma kwayo no ungi wigagira you see na hikea ingi akumbwo manyendekana matikombwo aingi matire mundurume omwe makoragwo na kadhaa akuri has different bills na uthiaga gukinyaga na hinya ate wina mundu hana riua ndakugeithia utari kuo cia ugi kuri uingiraga ugacoka na nikiona ni turacokerire haha that is why there is a lot of cervical cancer exactly due to sexual sin tondu arume ni karia HPV githire kiarogota kuria hikitana keinukiria mutumia keinukiria na of course kiatigira acio kirogoteire o aria arogotire onao ni amaheire you see so nita tugukinya handu almost an entire generation is wiped out tondu angikoro muthuri uyu ena mutumia ena hikieri na kwe kungia guthie ithie acio eti atumia na tigira cervical cancer then guthira tuguthira na wairetu amena ukubara mageciria ni o jimiroja ni mahotanite muno ndamenya kiria atigirwo ndamenya atigirwo cervical cancer mwiri urikionaga kuria mitandao gone so soon gone too soon my darling tigo kana ndakenera giku no ndirahonya andu aitu atiriri tarugo nduria atiriri ayugithia gone too soon nikaro atwareire kia mahotema no ni ndiraria ati gukenera giku ni kuga ndirauga repercussions is a sexual sin. You know, it's a fact we don't want to listen to. Nitakugeria kuga riua ritithwagira east rigathuira west nitakugeria kuga mai nitakugeria kuga gutire force of gravity you know kugeria go contest some scientific facts na ngurie monikari nikiri hia riri riendetwo giciria ri sama gutwika kindu gia kuiya kisama na matunda maya twaiyaga twiciana mesa maukira makwa but do you look at the repercussions no riu maherithania maria me mucii matikirehetwo ni kindu kingi ona ti maundu maingi to tharia sexual sin mutumia akamenya muthuri we arathi na ngania ni ukwenda ni ngumunyita the same no rumena rukaingira ndimuonaga ngona tari kigigi mutumia ni turathomire haha mandiko-ini mundurume okomeirwo na wake ndangirekanira tiga aiguire kuragana anyita agakiuragana akohwo mehia marathi multiply ite
nĩ ũndũ wa ihĩtia rĩrĩa mwathani endaga rĩũrĩrwo no andũ nĩ nakuo marathi na kũrĩrĩrio marathi na kũrĩrĩrio no nĩrĩo tũthiĩte but rĩingĩhĩtie ũherithania thĩinĩ wa mĩciĩ tondũ rĩu nani ndoka ngiuma gũtharia ndĩ mũthuri njũke ngũrũgĩrĩre nĩ ngũkwĩra we ndũkũngwatia mũki handũ hau nĩ hagĩa na horo wa kũimana na kĩrĩkanĩro nĩ kĩrauga mũtikaimane no no inyuĩ mwarehe ndeto ĩrĩkũ tondũ mũtumia amwe niĩ ndũkũharĩra mũrimũ na kũu bara ũndehere haha atumia magĩtũraga na tũtawa tũtũ twa gũikia na gũkũ kĩrĩa twa infections nĩ infections nimenyeire haha kũrĩ ũranjĩrire agũraga one after the other nĩ ũndũ wa mũthuriwe kũrũra kũu no kũherithania mau nĩ maherithania na wa mũima akũhũre na angĩrĩ they have been raped nĩ wĩiguĩte marriage rape it's there but when you try to raise it gũtirĩ mũndũ wĩtĩkagia ũnyitwo atĩa nĩ mũthuri waku wagĩrĩirwo nĩ kũmũhe koguo rĩ mbere rĩ niĩ ndĩreciria andũ nĩ marigirwo kĩhiko nĩkĩ na makĩriganĩrwo mwanzilishi wa kĩhiko nĩ Ngai koguo rĩrĩa marathiĩ against it nĩwe marahĩtĩria and after all men marauga angĩ maiguaga aka nĩ maingĩhire no ũcenjie ũrĩa ũkwenda Kodama kĩone ũcio wĩ mũciĩ ciana nĩ ndĩthomithagia enda gũthiĩ nĩ athiĩ nĩ ndigũtigana nao niĩ ndigwathĩrwo maica nĩ mũndũ maica no maya ndonao gũtirĩ ũtarauga hui at some point we kena koma nao cera but at some point ũgacoka kuo ũkiugaga magigi nona kĩgui kĩgũthĩtwo ũrĩa kiunagĩra na kagũrũ kamwe kĩrorete kwao gĩkiugaga magigi aingĩ rĩguo marainũka kagũrũ nĩ kau nĩ kau nĩ ũrĩa gũthĩtwo nĩ maica agacoka agakora mũndũ wathire psychologically nĩ athire divorced rĩu koguo akorora ũguo akarigwo rĩu nĩkĩo rona makĩherithio angĩ mainũka kuohwo pampa mũtumia akamwĩra andĩka mũndũ akuoha ndinayo thaa ciana cia maũndũ niĩ ndĩrathiĩ maũndũ makwa haya maherithanio rĩu nĩ ũkaunĩkĩte kana nĩ agũthwo nĩ stroke kana nĩ agũthwo nĩ kĩrĩa kĩngĩ nake ndakĩrĩ no mũna nĩ mũthaka akaumĩra agetha kamwana agatiga andĩka mũndũ wa gũthambagia ũyũ no mũhe ranji no mũthambie nake agathiĩ make nĩ agũgĩthiĩ kuoya mũthuri wene athuri aingĩ arĩega matiĩtĩkagĩra agũkorwo imwana iria citũ kĩbenteni nakĩo rĩ gĩkamũhiũria gĩkarĩa mbia nake agacoka magigi nake akaohagwo pampa nake bakuohanĩrwo pampa hau andũ nĩ matige itherũ tarora ũrĩa kwĩna maũndũ moru maandĩko maugaga Ngai ndonaga ũndũ agĩũka gwĩka wega na agĩũka gwĩka ũru but we are the people who provoke God gwĩka wega kana ũru atĩ ta rĩu ndĩna mũthuri mũrwaru no ndĩratiga ndamwĩka narua maũndũ tondũ nĩ ndĩrathiĩ date na kamwana akĩrĩ mũrwaru akĩrĩ understand wakwa nĩ mũrwaru akĩgĩire diabetes nĩ agĩire cukari na nĩ areharĩrwo na niĩ ndamũgũrĩra pampa rĩ niĩ ndanjĩtie pampa maũndũ maingĩ oh my God why were you called a helper no akĩrĩ kũgĩrania agĩranirie agĩũka teithania itu ona agĩranĩtie niĩ mwena wakwa njugaga ateithio tondũ twerirwo rũmĩrĩra kĩrimũ gĩkĩ rĩu ũrimũ wake ũrakĩũrũririe na kũu kĩrona actually it's not wise gũtiga mũndũ mũrwaru regardless arute ena mũrimũ ũcio na we nĩ ndakwĩra niĩ kĩama gĩũka na mũrimũ wake akorire nyandĩkĩte maratathi nĩ kumĩria ndaumĩra I was going but I could not leave a sick man. Whatever wrong he had done, no nginya ngĩarekirie maratathi na nyambire gwĩciria ũhoro wake rĩu ndĩmũrore ta mũndũ ti ta mũndũ mwaganu ta human being ũmbĩtwo nĩ Ngai no rĩu mũtumia ũngĩ aranjigua akauga we nĩwe ũyũ ũguo no nĩ ũndũ waku na Ngai rĩrĩa arĩaga maica rĩ niĩ ndarĩ haha ngĩrĩraga ciana na taniĩ gũtuĩkania sako ũkĩoyaga tũrũni ndona rĩu it's my time don't call it your time tondũ
ni from my research atumia acio matigaga athuri magithĩnĩka makaumagara mamatũngaga ndirũ citarĩ cionekana ndirũ citarĩ cionekana kũu kaba ũkindĩrie gwaku ũhoe Ngai akũhe forgiveness ũforgive mũndũ ũyũ ũhote kũmũtreat tondũ tani korwo ndiahotire kũforgive my husband ndingĩikara nake 18 years ona arĩnumaga tondũ arwaru nĩ arumanie arĩnumaga ngaririkana wenda kũiguĩrĩra thara no ũraraia kanua gũgũtiga hawe no the minute ndamũrekerire ũhonaga ona kũruma ũigua atarĩ music in the ear why because you know it is not him he's unwell nĩngĩ mwathani nĩaugaga vengeance is mine na wathuri aya maherithagia atumia kũrĩ atumia marwaraga tikumagara no mũrimũ wokire wanyita I remember one lady na nĩndĩ ndakwĩra arĩ na cancer mũthuri we ndangĩmũhutia ũrĩa ndangĩenda kũmenyeha nĩ ũrĩa aranunga twaingĩra twĩra hau akenungira na hau there is also payback time mũthuri ũcio watwĩraga ũguo thaa ici rĩ arĩ rũnĩrĩ kũrĩ Adamu tondũ mĩrembo ĩrĩa onaga ndĩngĩmwenda nĩ akũrire na mũtumia nĩ akuire rĩu ahana maĩ me irũtũ-inĩ ona ndũngĩenda kũmuona yes ndũĩ maherire gĩa atumia akiuga atumia nĩ aingĩ na ndĩna mbia nĩguo gũkinya nginya we ũnũke ũgũkũre na no ũroka hau gwĩruta gũtarĩra ndawa yes tarirwo nĩ mbeca icio ciaku nona nĩ atigwo kana hoka wa gũtarĩra agetua agetarithia ndawa mbeca ciathira rĩ na agakuanga tũindo twaku andũ nĩ mecirie about the future tondũ mogwati marĩa mekuona maũndũ marĩa nyendete athuri makĩgerera na atumia makĩgerera kwanja athuri aya maherithagia atumia me wĩra macoke moke kwĩnyihia hau moka ritaya monaga fire tuika mũrata wa mũtumia all round miaka yothe kana wĩ wĩra kana ndũrĩ kũrĩ athuri obani mũno na ndũngĩmenya tondũ ndangĩenda mũtumia amenye no kũrĩ ũroka mũciĩ akoria ndomba na nĩ ndoragana shut up nĩkũrĩ ũkwenda no nĩ ũthaka wa mũhiki ta ũcio ndĩ nake ndũtige ũiru ndũruge gĩtheri ũrĩa ũkome kũrĩ meragwo ũguo andũ nĩ matige kũherithania tondũ korwo no manjũrie tondũ niĩ nĩ niĩ njamanagia nao aingĩ nĩ kwĩrira marerira nĩ ũrĩa mekire atumia aingĩ nĩ kwĩrira marerira nĩ ũrĩa mekire athuri ao tondũ ũrĩa ũikaraga igũrũ ndariganagĩrwo na nĩ okaga mũkapatana agakũne kĩrĩa kĩrĩ gĩaku so andũ nĩ matige mũherithanio haya wakĩama mũtumia ũtaheagwo nginya ciringi ũguo ya njuĩrĩ is that akĩrĩ maherithia financial that is domestic violence oneo ya kuima mũtumia mbeca ũrenda akarute ku ndĩronire ũngĩ ũrandĩkĩte gũkũ mitandao ateigĩte wĩra makaiga na mũthuri mbeca ciarĩ ciake akaiga wĩra mawĩra ũkagĩra akeherio ati akiona igana no aturirie maru ucio mũthuri nderire Ngai even me I prayed for that lady tondũ she's already sick na ndahoya Ngai adiru na mũthuri ucio ndungina nuko guo wigirwo nginya wira mundu wira muige even if it's a school or a shop or a hardware ucoke wigwatire kwi mũthuri wĩrĩga kũnjĩra rũraya maigire wĩra agĩikio nja ona ingĩthi rũraya ndangĩngũrĩra cai ndari kĩndũ ndari mũhiki nĩ the woman has everything twaraga indo kwao Ngai nĩ aroka kũrĩhia twara mũno na mũgĩthi mwarĩ ndũgũ mũgethe mbeca mũkĩona mũkĩiga wĩra mũkĩagĩrĩra kũu America no mũtumia akagĩa na ujanja wa kweheria mũthuri his etc the head of the home the carrier of the blessings of the family yes ukamũiga ta chokora tareke ngũrie wa kĩama ndĩrathikagĩrĩria TD Jakes akĩaria ũhoro wa of course nĩ araragia ũhoro wa a man
as the carrier of the blessings, and also nĩ araragia ũhoro wa a woman as the carrier of grace. Yes. Na nĩkĩo Ngai augaga mũndũ wothe ũgĩte na mũtumia rĩ nĩ agĩte na kĩndũ kĩa goro, a treasure from the Lord. To mũtumia ũyũ oka na grace. The man is the carrier of the blessings, but the woman is the carrier of the grace. Akoria ati, why is it that we don't get it? Mũndũ ũrĩa Ngai atũmĩte akorwo arĩ the carrier of your blessings or the carrier of your grace nĩwe ũhũraga. What is wrong with that? Andũ matakĩũĩ. Niki kiugo na ithuĩ. Ndathire ũhiki mùhiki girlfriend andĩkagĩra mùthuri. Nĩwe wehete ũguo ngĩiguaga. Kanitha gĩka ũhiki. Na arandĩkĩrwo message. Nĩwe mama idea nĩwe wehete ũguo ngĩiguaga. Nake akamwandĩkĩra nĩ kanua kauga ngoro ĩrĩ onawe my dear. Mbere ya Ngai. Kĩgongona-inĩ. Yes. Ekwaga gũthira nĩkĩ God to thina wheelchair nĩkĩ within a short time. Yeah. Koguo rĩ andũ nĩ mariganĩirwo Ngai nũ anga tondũ aikara igũrũ makĩona nĩ agĩikarire ategũka makĩo magĩtongoria no maririkane God is omnipresent. True. Na nĩ arona. Na gũtirĩ kĩndũ atonaga na gũtirĩ ũndũ atonaga. Ũguo wĩkagĩra kũu nyũmba kana ũgathi kũherithĩria ũrĩa ũngĩ Amerika tondũ andũ ao me Kenya. Ũgathi kũherithĩria ũrĩa ũngĩ Uingereza tondũ andũ ao me Kenya. Kuri umwe wake wĩ igũrũ na no arĩ kinya na akũrie kĩũria na akũherithie yake ndĩigagwo rĩu tarĩ mũthuri ũyũ ũroka ũtukũ akegangara kauga ndũngĩona ũthaka wa mũhiki ũrĩa ndĩ nake rĩ mũtumia ũcio angĩhĩtia ume mũrango ũcio ndathi na grace yake yathiĩ ĩrĩa ĩgunagwo haya nduonaga mũtumia angĩũra mũciĩ mũthuri ambagĩrĩria kuga gũkũ nĩ ta kwa ngoma grace yagĩthire grace nĩ yathire hĩndĩ ya mũtumia aturĩtie maru na nĩkĩo onaga atumia nginya athuri ao mehĩtie mangĩhoya mahere mehia mathuri ma Ngai nĩ aiguaga angĩrĩrĩra Ngai nĩ aiguaga nĩ ũndũ wa grace ĩrĩa mũtumia ũyũ enayo koguo arũme matige kuga ithuĩ nĩ ithuĩ akuia irathimo mamenye ona atumia nĩ makuaga grace tondũ nĩo intercessors. They are the ones who speak to God on their behalf. Na Ngai nĩ ũndũ wa kũmenda akaigua. Na nĩkĩo augaga honor your wife and God will listen to your prayers. Of course. Yes. Honor your wife. Yeah. And God will listen to your prayers. Ũcio wĩkaga mũtumia kũmũthinikania atakĩũĩ kĩu. Twĩrĩga gũthoma nawe. Gĩtĩo na twathomire haha nawe. Twĩrĩga gũthoma Maraki. Na tukiona Ngai nĩ arauga Maraka 2 3 and 4. Ati kwĩ maũndũ mwĩkaga na ndimũigue arũme mũkarehe magongona ma sacrifices ndingĩmoya nĩ tondũ nĩ mwariganĩirwo nĩ ahikio nini wanyu kana atĩ akũrendwo kwĩrwo mekwĩrwo no tondũ rĩu kũikara thĩ mone YouTube metha monaga nĩ ũgũrũ nĩ wahana nĩ mathomaga na makanyandĩkĩra ndũgũtwenderia guoya I'm trying to save you, my brother, my sister. Natini the best. But for this time, Ngai nĩ atuhete favor. Nĩ appointed. Tondũ nĩ ihinda rĩrĩ. I'm Esther. Ona Esther oririo. Why do you think you have been called at such a time? I've been called at such a time when adultery is so much that I talk about it. To ni ndi na bata na mũndũrũme wa mũndũ. Ndwĩta rĩu korwo ndĩ na mũndũ na nĩ njũĩ ngĩreho amba ũige ng'ania thĩ tũrĩ ũhoro. Tũrĩ ũhoro. Nĩ wothũkĩtie kwa ng'ania. You are able to talk about whatever you are talking about. True. Tondũ ndũrĩ na handũ ũrecuka. Ona kanitha-inĩ rĩa ona mahunjio mamwe makĩtinio kando. Nĩ tondũ rĩngĩ ũrĩa ũrahunjia nĩ atigĩ. Nĩ aragwa kategori-inĩ ĩyo. Harĩa kũhunjagia nĩ aigua ta arehutia. Rĩu niĩ ndirĩ na ũhoro. Wĩra wakwa nĩ ũraiguire ngĩkwĩra. Harĩa ndigĩirwo rĩu nĩ gũtara ahikia nini. Kwenda athuri ao na ciana ciao. Anake aya nini ndĩmarute kwenda atumia ao nigetha mĩciĩ ikare wega. Irũgame. Tondũ nĩ nginyĩte hau ha kĩheti. Haya, hena mũhiki ũrakwĩrorera akauga we aria.
indi akwire hari uhora ndungituika in fact what I have realized miaka migana ona ya go create content, you cannot be popular riria uraria maundu maria straight. Yes. Yeah, tondu most of the women you're talking to 50% mekwene kunyandikira kiroko kamwe. Yes, ekwene. Pray for me. Niache kuwa slay queen. I want to have my own husband. Dakandikira is not about prayer. It is about your decision. Decision, yes. You chose to be a side chick. Exactly. Sasa umeona matokeo. You want a husband. Pray to God and he's going to hear you. Ona quite a number ya ria marero we nduri muthaka tangania nake okite akiruturura ungi kwari ungi we agioka kimuruturura riu ni payback time ko imo ikora payback time riu agatwa ta side chick maya wonaga magikora mareraga itia kuyaga cucu kara kanjira ya thugumagira akonja na gatwara nginya githumo ni njaruo ni guthakara kanjira wanjiru kwi mujita ingirite ni mona gatuguru tutu makaguruka riu ni tu thugumagira ninge makinya kioro ni gukuthukana ndagithukanirio no arube aya so onaya meonaga Mesli Queen Maria Thaka for this time give them 15 years na kuria ugacamanagia nake ukoria kaniwe Nuria haragani. Na angi mainuka matari magego ni maruteirwo ku irabu-ini. Angi ni merirwo ni ndingikurera mwana akiambutithio mwana tondu mahuthagirwo ta macini ni ta kanyamu kuoyote. Ati you are pregnant kebesha icio thirute. Ukaruta. By the time uretha mwana ni wathukirie nyumba yaku. Ukiuma kwa muthuri ucio wi kindu kege gitangienderwo uno inukire kwenyuko komage kamwembe-ini na noguo you know that's the truth. That is the reality. Marihi mawe here it is this. Yes. Otore utangihanda mboco ugethe mbembe. Ni kana hande mukondu ati utwe macungwa. Kana ni matumene kana ni matwende. Mundu wothe uherithagio uri ungi payback time is coming. Mundu wothe wonaga uria moyanire tatari mundu. Na nijiraga atumia moke hatwarie matige utinda marwarite ma hypertension na matui ti ni arerirwo. Is he God? Au anduri muthaka ni Ngai wa kwira? Acha. Ngai akwe you are wonderfully and fearfully made. Yes. So you should go by God. Kuonete we muthaka. Of course. Yeah. Niki gatumire akuinuki. Riu na waya maroragwo ni tunyamu tunini kaundu ngira Ngai ni waigua tora nderaga Ngai takiritu kiria ngianjitite kiria kigurumuki ndia kwire kiandikire muthuri wete ara kigurumuki kiu giaku na kihana mukingo ngiuria God you have had that deal with her back to sender ningicoka kuigua back to sender giathire kwanikwo gikianuragwo ri ndibatige itheru na ni ndio fomu tiga no tumiaka ri ndire na yes no we aranikirwo akianuragwo nginya ndeka maica ya mwisho rero kwega haya wakiama mutumia uragerera this kind of mistreatment uranyarirwo kurumwo kuhurwo physically itondu ni gwakireire muhiki njugaga ehere haya nitukiherie kategori ya kuhura oka akarumwo emotionally abused sexually deprived besha ndaheagwo ndari thayo mucio-ini ucio ni atie gwika na mama ena twana twina ngathi uguo aingi acio ndimeraga tumanira mundu uyu he murata we kana brother ere iguaga akuigire ga kioski gakuga ni athi akorure no akuigire handu rutaga tubeca kuri metikagira na makaigirwo kuri mataiguithagio no ni gugikinyite handu nginya mundu ni akwira oku kuhura tokuo kuraga mundu no mundu angijika agithukia emotionally nigiaga depression nigiaga negathi to death. Yeah, it's equally damaging to physical abuse. No na wangi makarora atirite omwe wanjirire na tha muno ni de orphan guthiku airitu ara moraga mathia kuinyina aya ngimathia guria tatawe ni ona ndio ya ndoitu mi am an orphan
toto orphan riu ngukiyumiria guku nginya hindi ya mwathani akenda nurona twina kategori nyingi cia andu ngiyumiriria uguo ngwihonia atia ni njirirwo ndire muthaka ni numirwo ni nyimirwo mùtumia aranjirire wega muno ati we ni ekaga self counseling ero ti muthaka akauga I am fearfully and wonderfully made agetikia na thigicicio-ini yake na agethamba angimeragwo uguo magatiga gwithamba magatiga guthondeka njuiri magatiga kwi ngurumu ni ndi ureteithia werwo uguo ndwikonyore no hoe mbeca ko ni uheagwo cia guthie thoko no thi umite ta wathi obici ini uthie ta Winnie Mandela agukiingiria heho ona ni ndakinyire ta Winnie Mandela ngiyukio na cabi ndo agwikira ta Winnie Mandela arume wiru magathira but tia guikara hagu hana ikonia to ni witirwo ikonia even the book of Isaiah says when you fall stand up shake off the dust and move on no nginya wicirie uria ugwika ati no nginya wicirie uria ugwika tari wale makona thuri me long distance ri gukire tundu ngika kuu na wihe mbeca no riu irathi nacio ni cia tuthumburire ti tondu ndi Mrs. so and so ndingihura nguo kwene magana maria matano nguona kwa nguo no ria umire obicie PS maragura indo ciothe supermarket true na timandike kuguo nawe wicirie kaundu kwanza urokorwo wina muthuri ukaga o mwisho wa mweri agakora wathukumire kuu mici-ini ugicokaga na ti uru wigeire tubeca twaku kana tumatumbe ugure tuigana no turikie njui cigutika urong wendie tuguku ndeona ona tugui-ini turaumirio tupapi entukendio ndurere ona ithuĩ amwe twĩrekagĩrĩria atĩ tondũ nĩ wamenirwo wĩmene don't love yourself because you are fearfully and wonderfully made true so ciugo ciake citigatuĩke nĩ cio the final say atakĩrĩ Ngai tiwe Ngai na rĩngĩ ona nĩguo gĩgĩcong'io nakĩo nĩ tha wakĩiguĩrĩire akĩrakwĩra ndũrĩ mũthaka atumia ona ici tigai gwĩkĩrwo weo but ingĩigua this emotional abuse is too much I am allowed to walk away you can walk away but before you walk away there are so many counselors around your pastor your assistant pastor you say kira kiranina andu ni kuiga indo ngoro riu ndathi gwe pastor no akimenya uria maundu kuingi uria kurathie ni ukorwo muthomete ndako nake no amwiri na thakame ni mutaka kitu akwire haya te wajira wirigari kinyone hwaini tuhoe kuimba hoe beau no kwe pastor genuine tari ithe tutimataraga aria matigaire andu twitigirite mafatha ma gospel you can go to search tigana na nyana ke cia murugaru guto no kiricukirwo njira tari rajona ni mutumia miaka no ngithi kwira kimwana kia 45 ona ndokaga ona ndahutagia ewe ndo agia kania kimwana giki ni nduthi kwa muthuri uye mutumia wake ma respectanite au kuhoera na gutare na kwire what to do tiga kurugo kurio tiga guthio kurio rithi wathi kwi mwana ni ukuhiurio kuona wena aya he kigo kiama auga gia bata muno ati we uragerera that kind of emotional abuse mbere yo twite itua ririo gutua o riothe bie tugoikara kana guthie there are so many counselors around you na wakiamari is one of them na nikio gutumaga kuri we nigetha mwaranirie we mwaraniria we niwe ukwiyethera solution itigwo wakiama ndari hindi agakwira oya merigo thie uthie tutwaranaga tukerana urona atia ni atia we no ni aiturura hari ni ko ni muhonu akiinuka niguo ngwihe example njega njirira gukanso mutumia ari America urade makansolaga na WhatsApp no ni ahingeirwo bia ni muthuri na nginya makadi na nginya ki she had to tell me the truth ni ndiroe ni ndahingeirwo mbeca koguo ndakwiraga ganso tondu muthuri ni akuriha ngihurira muthuri anjira that woman I hate her I won't pay for her kimane gwo auga na ni umenye ndi hakiri
ndikamurandura. That woman is undergoing emotional abuse. No ucoke umuongere umwira nguguthitanga borithi nduge niciorira na ni okay Ngai ni agukuhe ingi. But such men uno ngikorwo hiteirio atia na mwibũrũri wa ũgeni ri ura mistreat mutumia niki mundu ugwa. That's very bad. Haya ndendo towe namba yaku wa kiama tondu kuri andu marathigitha uguo na giti ni ruo ruria mutumia ucio kana muthuri ni thiku ici ndirenda kuga mutumia tukuri athuri mararira urakiwa athuri makirerete muno atumia maratiga makuvuvania gathe ona ngo ni gakuhiteirie ri mandungi mutiga wiki uingire ndege ugaikare na ciana. The lonely fathers of Central Kenya kibaga kime wiki ati mama kinya 60 oborire tajira kathongete ngima karigo iki yo ikiongenagira ndari ya muthe kitu kiri kingeragia muno ni kurora muthe acio managenaga ni mangiamurorire ona mwana wake atangikihota ndo igwa ndahoyagira kiama ndikara mutigethi tondu mwana ndangihota kumiriria kurumwo no karumwo kamuhe irio because you understand him. Koguo ri aya maratiga thuri ati ndamutigire ni mwago tiga kwiyarithia mwathani agukora ndungitiga muthuri na nguku na mburi na indo ciothe umbure gicagi ruraya tigwo ndirauga gutiga gicagi no thero nawe wathire ruraya tona winukite uragio kanwe first born uragithakarire muthe ha kunjarire. Let me tell you andu ni mecirio ria mareka na ti maica ma mundu ndiraingirira no oria mwendanite muri anini rekanirai ni tumahitia twagiireho muikaranie mukure gracefully gutari urorira uri ungi nakorwo kwi mundu rathie ukuwe ucio ungi muthie nake. Yes, you see na waya andu akuhika rorai family cianyu wega muno tondu kuri nao ni reke nguire ti kwega ni kuri nginya tuitu turatharia na father-in-law hi guthukite guturia mwanake pio akathie mite-ini kwi wanyiba muturenda nduteku makarakoma na father-in-law nake father-in-law tondu mutumia ma kiroko guthi ngwataniro ndari aracoka acoka yani hwaini akeinaga ndio ndungi kaituga gagitwo karuge ngima mbere ya mari ngima andu a mahoya ri ni gwicura na hari muthuri aragicuthia kona kairetu gakeini uguo gakiruga ngima kuria nja nake mwana wa ithe witu no tukutende mwari wa ithe witu atumia ingi mamenye ati buku ya Ecclesiastes yuga there is time for everything kwende akurugira muthuri kumunengereria tuwitu yu guthie ngwataniro kuhunjia guthie missionary ugithie missionary urikitie Jerusalem ugithie Judea ukoragwo wi murathime no turakora acucu kwanja akuru marambiria na Judea Jerusalem gukithia atathondekete riu ugakora nginya baba ni arugiire kahiki ka muri tonake muri ni wakarikari aroria na gukubara mojoi kamwiro menye kari uri utengenetheirwo kahiki gwitana tuko muthe agamutu kake ndirani gagetagwo Dennis TikTok kaimititaga ngoni wa thita ngoni akiheanaga karugano ka George urihokaga utuku anyuite muthe tiganenie guku githe tingiokaga ici riu warorori urauga tiganenie ithe tokarateithirio kahiki akerwo ni ithe nduthie kuri nyukwa Nyairobi riu nona nyina ni athire Nyairobi agitiga muthe na kairitu na mwanake ka George atiriri hindi no ndemethio inaga gicagi na kuonejekirira kane thimira 10 mbauka na uhe mutuku atumia mbeu njithi no gukaya makiuria muhuri wa mbeu angiuma kuthuna ciume ingi tondu thuna ri ariona kana karia ikire nako kimundu gitindaga mba ona gitingicutika ona kamwe riu icio ciothe hindi iyo ri ndetirwo Murang'a ngicira muteithio ni ababa wanyu guciara keino kagikire gitari kire gikaya mutumia uka
Na ciana nĩ ciaciara Nĩ ciaciarirwo kuma ndarĩ semine. Imagine ũgĩteithio nĩ baba wanyu gũciara. Ithe na to ũrĩ ũkũ marĩ ũkirwo ũguo. So nĩ tũtige kũherithania keheane namba no tũtinde nginya hwaĩ-inĩ. Tuwe namba no tũtige kũherithania. 0722 822 928. Haya. Mwiroreri namba nĩ tũkwandĩkĩire screen-inĩ ya wa kĩama nĩgetha waranĩrie nake. Na gwĩciria Ngai nĩ aheaga mũndũ second chance. Ĩtiguo? Ngai nĩ waihinda. Ta rĩu mũndũ waigua ona by the way ndiĩkaga wega. By the way mũthuri ũcio nĩ ndĩmũtecete kũigana. Ito ecokere. Nĩ mũno. Na ambĩrĩrie werũ. Akĩrĩ kĩo Ngai endete Daudi. That's the thing. Nĩ kũhera. Nĩ ũndũ wa kũhera. Nĩ ũhere wĩre Mwathani akũhea second chance. Yeah. You'll get it. Haya. So mwiroreri hau niho tũgũtirihĩra tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Please aranĩria na wa kĩama na the gospel ya ũmũthĩ nĩ rĩrĩ. Tũtige kũherithania. Ũrĩa we ũtangĩenda gwĩkwo rĩ, tiga gwĩka mũtumia ũcio waku. Ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo nĩ mũthuri waku rĩ, na tiga kũmwĩka maũndũ macio ũramwĩka. Ĩyo nĩyo twĩragwo the golden rule. Ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo nawe ndũgeke mũndũ ũrĩa ũngĩ. Njĩtagwo Monica Kagoni na ĩno nĩ metha ya Kagoni.